Ni aikari ya itura ria Matandara Mathangauta gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ kĩhana kĩmako thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo ũcunjurĩte mũtĩ-inĩ wa maembe mũgũnda-inĩ gwake. Kũringana na mũnini wa cibũ wa itura rĩrĩ Steve Ndung'u, mwĩrĩ wa mũtigairĩ Patrick Njerũ Kaguma wa ũkũrũ wa mĩaka 40 ũhithũkirio nĩ andũ arĩa mekũrutaga nao wĩra wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ na macoka kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru. Mathaa ma rũcinĩ nĩ tũkorirwo nĩ kĩcanga kĩa mũndũ ũmwe wa gũkũ itũra na watuĩka nĩ acurĩtie mũtĩ igũrũ. Wake aikaraga itũra rĩa Rendsairo na egwĩcurĩtie mũtĩ-inĩ wa mwembe. Aikari maugĩte mũtigairĩ ararĩ mũndũ mwega na ũrandĩkaga wĩra namba nene ya aikari mĩgũnda-inĩ yake, ũndũ wa kĩrigarĩ nĩkĩ gĩcũngĩria rute muoyo na njĩra ya kwĩita. Alikuwa roho safi sana. Kwanza nyama hawezi kula peke yake, anaitanga hadi wenye wanafanya kazi na yeye, wanaenda chini wanapika, wanakula alafu wanarudi huku kwa kazi yake. Mũtigairĩ nĩ mũrĩmi woma wa mũcere, mbembe na nyanya na ndararĩ na thĩna oro wothe, aikari makiuga ya gũkorwo nĩ aranogetio nĩ mũtũrĩre. Tajiri mkubwa sana, akona kila kitu, akona kwake, sasa tujui ni nini amejiua. Mpaka matajiri wanajiua, hadi tunasindwa na sisi maskini tutafanya nini? Tiretekia tone tukugite na nganja tukoragia Njerũ nĩ ndũ ingĩtũma eite, nĩ ndũ ingĩtũma ecurie, ti mũthĩni ni mundu wirutagira wira wake. Gĩteithagia andũ mũno gũkũ gwitũ, kwanja atumia maitũ nĩ marutaga wĩra gwake, amakuaga akamareta gũkũ kũbanda mĩciri, nyanya, kũrĩmĩra, gũtua, tũtiretekia nĩ ũndũ ũcio nĩ twaturwo mũno. Aikari aya maugĩte ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo nĩ ciongererekete na andũ nĩ marabatarania kwaranĩria na kuheana mathĩna mao. Kwa hivyo ni heri watu wawe wanaongea, kama uko na shinda ongea na watu ndio utajiri na watu watakusaidia. Aroma tutiramenya nĩkĩ kĩratũma mecurie kana nĩ stress. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Matandara Mathangauta gĩcigo-inĩ kĩa ubunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.